na madam uyu agigicoka akiuga ari na ndumireri ya mundu gwitwo Baby Top kana Muthoni wa Wakirumba na agikiheana ndumireri uria aheanire. Ni ngweriria mundu witagwo Baby Top na ndimwire atiriri guku njari ndendetwo ni undu no umumakie muno undu uyu ndendetwo nja no thiini wake Ngai ni amwikirite kiheo kimwe kiorathi na cioneki. No andu aingi muno ni mokire negatively korea comment section magikiuga wewe ndio umpendi, sisi wote tunampenda, maundu macio mothe magikiaria, na nikio twakorwo tukimwita nigetha tukorwo tukiaraniria o ringi, na ni wega ndimumenyithie ati madam uyu kiria giothe araheana kuringana nake ni ndumireri iria yumite kwi Ngai. Koguo ndiwe inyue witiki ucio mukoragwo muigite ha, tondu ndironire andu aingi muno makiuga ati ni stories za jamba, angi magaga kimwira ati sijui ko johulale, maundu maingi maria moragia korea comment section. Gatho cia mwanya mwirori wa Castro Media na mwirori wa Gikuyu Flavor Media ndimunyite ugeni guku studio citu cia Castro Media, na ni nguhayaga na gitio angikorwo urerora video citu na ndurora subscribe gakoheo subscribe na hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera. Na mwirori ni wega guririkania hau thutha ndamureheire madam wi haha etagwo Tabitha maono, na tugikorwo tukiaraniria nake tukiaria maundu maingi muno. Madam uyu ena kiheo gia kuona ni munabii na madam uyu agigicoka akiuga ari na ndumireri ya mundu gwitwo Baby Top kana Muthoni wa Wakirumba na agikiheana ndumireri uria aheanire. No andu aingi muno ni mokire negatively korea comment section magikiuga wewe ndio umpendi, sisi wote tunampenda, maundu macio mothe magikiaria, na nikio twakorwo tukimwita nigetha tukorwo tukiaraniria o ringi, na ni wega ndimumenyithie ati madam uyu kiria giothe araheana kuringana nake ni ndumireri iria yumite kwi Ngai. Koguo ndiwe inyue witiki ucio mukoragwo muigite ha, tondu ndironire andu aingi muno makiuga ati ni stories za jamba, angi magaga kimwira ati sijui ko johulale, maundu maingi maria moragia korea comment section. No tondu twinake haha ri tugukorwo tukiaraniria atwire ndumireri iyo after kumerekereria taringi he andu mamwariirie andu aria maroga comment section undu ucio aoete atia. Reke tumunyite ugeni arafu tukorwo tugithi na mbere na Niaretie muthenya wa muthi. Karibu sana. Thank you. Mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi wa Castro Media na Kikuyu TV, Kikuyu Flavor Media. Ndamunyita ugeni o ringi nie Tabitha maono ndi guku thini wa studio ici, na ngioka nigetha ndimucokerie ciuria imwe mukoretwo mukiuria na mumenye muno niki kiratuma Ngai atumike andumire. Yes. Kuma riria twirigaine tondu na twekire interview yo fara hihi andu marakwira atia? Okay, ne njaretio ni a big number ya andu aingi biu, na uria mareka ri ona maria haha uguo uru ri acio nio mambagia gugucaria. Ungikona mundu uri uraria uru ucio ni wacaragia mundu ucio, no aya mawotagi na magakira ni andu maramenya ni moyo uri ndari wike no guo arauga ri ni Ngai uramutumikira. Yes. Ni comment ndirarora ha ya video yo waheanite ya mundu gwitwo ndumireri ya mundu gwitwo Baby Top. No akurathire maundu makoromete ni ngweriria mundu witagwo Baby Top na ndimwire atiriri guku njari ndendetwo ni undu no umumakie muno undu uyu ndendetwo nja no thiini wake Ngai ni amwikirite kiheo kimwe kiorathi na cio. Ndironire ni wakigwa mwiroreri, ndironire andu makimake joke muno na video ino by the way, angi makiuga ati angikorwo Baby Top ni murathi maundu maingi ndio kana ni hitukire comment section guko ni thomete fiu na ngathoma na ngona nikio ndirakora acio mararia uguo ri acio nio manyethaga nigetha nginya mathime na moka mamenya niguo ri makaumeria hau matiaragia. No thiini wa haha uguo wa Muthoni Kurumba ri ucio niguo Baby Top ya no na twa post undu ucio ri ungirora ri ni ndacokie ngipost ka video kange ndakorete ngikarekondi thimu-ini yakwa andu makiaria undu wigie Baby Top akirumwo thiini wa video yo andu makiuga atiriri ati unaria mendete mundu uyu ri nanga makoma ria guruki
some days after twarekeria video no na ngika post na in fact na ngiona muini umwe ndimwendete muno etagwo Mel Lincoln like ona tiko like like nake favorite ngimenya onake Ndumireri ni amukinyira na kumanisha re ni andu ingi muno makinyirirwo ni undu ucio tondu already nikagite likes 200 ka video kau ka Canada okorire agicukwo na ni viewers ni nyingi ni akuhe 2,000 naona koguo ri ni andu mamenya atiriri ndiroka haha ati ku favorite ndiraria undu uria Ngai arauga muiretu ucio ni murathi apart from na undu ucio ekaga ri thiini wake eno tungata umwe munene muno gwiciria ni mwakinyita ohoro ucio na andu aria marumanaga riria uraigwa Ndumireri ta eno angikorwo Ndumireri iyo ndurona ikiaria kuringana na uria we urenda tigana nayo tondu no warie arafu maundu macio makorwo magikuma thutha na njira imwe kana iria ingi hindi iria twari nawe mundu gwitwo Rigiji ari muremo na ni waririe ohoro ki na ukira andu makorwo makihoya muno by the way na atungatiri ingi aria tumurehagira guku ni huwa wana insist sana na undu wa mahoya makuga tukorwo tukihoya hihi kuringana na uria maundu maragithire na miario yaku iria twaragia hindi iyo na Rigiji agigiuka na gugikihana uria kwahanire hihi muonere waku uhana atia oigie ohoro ucio muonere wakwa wa uguo riu athiite na giukari how ndingĩhota kwaria tondu ndiũĩ kĩrĩa athiĩte gwĩka tondu gũkũ nĩkuo kwao ona thiĩ na kũu agũre ũrĩa mauga citizenship gũkũ nĩkuo kwao na niĩ ngĩrora gũkũ rĩ ũrĩa ndĩraugire ekuhana gĩbaũ kĩrĩa kĩonanagĩrĩria njĩra na gĩtithiaga tondu nĩ akinyĩirio Ndumireri nyingĩ no ndaraigua arehoka indo ciake ona nginya tũmũndũ tũtũ tũmwĩrigicĩirie ndareona Ngai tangĩmũtwara handu no ungiona uguo ri Ngai no gutiganagĩria wetware wetindike koguo hena handu taringi arakorwo akiura hanini ni abatie gukorwo agikorwo aigue Ndumireri ya Ngai wow, that is very nice he Ndumireri ingi waheanire ya mundu gwitwo Githaiga wa Cai na ndonire Githaiga amepostite ni wonire ndionire Githaiga ni apostire na agiposti na mitheko muno kuria mwena wa Facebook oire gwiciria guku TikTok tondu ni ndamutangire na agicoka akipost kuria Facebook yake na andu magiuka na jokes nyingi muno hau nginya Githaiga gwiciria ona Githaiga ndaretikia maundu mari kuringana na post yake aragipost iria apostire ndorekengerie gukwethera tugithiega ona mbere nigetha ukorwo ukimiona na gwiciria ona ningi agutumiire Githaiga wa Cai ni apostire video yo iria waririe ohoro wake mari nao mena Suga Cabi na andu magakiona taringi andu acio ni andu aria makoragwo taringi kanuo gakoragwo gakiaria muno maundu matari mega makarigwo andu acio ni wonete makauga urare wote tena na niguo ni ngomete na ngokira uringi na ngonio meno tungata thiini wao na ngimira mutio kunjanjagi mundu ati tondu ni muramuonena waganu stand muhoere tondu ningi kwira mawaganu maria nie ndaneka ri na haria Ngai anginyitie ri ndungitikia nie ti kuhunjirio ti kuhoerwo no ni Ngai undugite na hindi ukumukinyiria mundu ucio Ndumireri ri Ngai ni ambagia step ya kumuruga Githaiga wa Cai ri Ngai akurathime angikonwo onete Ndumireri ino yaku na ni ndanagwikiria inbox tarora kanyamu ndagutumiire inbox ngikwira uria Ngai aranyoni iguru waku yes gwiciria ni guthi na mbere na kumethaga Githaiga ni apostaga video nyingi muno nikio ndira scroll mukiona ngi scroll uguo hihi Ndumireri ino after riu twako host guku ri ohoro andu makoretwo magikwira ati apart from now this negative thing he andu taringi mara reach out magakwira ndironire angi makiuga ati umere kana agacongo ni agukua maundu ta macio hihi he mundu ukite agakwira riu umere their personal life yes na rira maroka ri most of people ni nyonete andu ta atatu ana mundu ajuria mutungatiri no rihagia consultation fee ngamba gutheka tondu niyo ndi ndaigua undu ta ucio no ni menyaga ni kurihagio
atungatĩri nĩ marĩhagia kuonwo niĩ ngakĩra mũndũ ndiũrĩhagia kwaria na mũndũ kana mũndũ kũnyona njĩra ũrĩa ũrenda if ndirĩ na position ngamĩra nyetha thaa cigana nĩ nguonekana na mũndũ anjĩra akamba kũnjĩra rũgano rwake he mũndũ ũrenda kwamba kũhe karũgano gake na kũhe iroto ciake ndĩmũtaũrĩre nĩgetha ndĩmwĩre we nĩwe ũ no Ngai mũndũ ũcio angĩũka angeithia anjarĩrie anjĩre tu arenda ũtungata Ngai aharũrũkie bairo yake nĩngũmũtungatĩra kũringana na we ndarĩ aranjĩra rũgano tondũ no he ũrĩa ũngĩnjĩra na he ũrĩa Ngai we mwene aranjĩra yes na nĩ ndĩrakena mũno nĩ andũ arĩa maroka na magateithĩka na makaumagara makenete hihi challenges iria ũkoretwo wĩ nacio rĩu thutha ũyũ rĩ nĩ challenges ta irĩkũ icio challenge Rĩmwe nũrarĩrio nĩ andũ na ndũrahota kwaga kũ-assume ndũngĩhota kũ-assume mũndũ tondũ mũndũ ũcio aroka arorete akona we nĩwe ũngĩhota kũmũteithia na warora ta ingĩ na ngĩrĩ na kawĩra njigĩte rĩ ngaremwo rĩmwe gũga-concentrate tondũ rĩu mwe customer nĩokire na nĩ ndĩrenda ũyũ nĩ ahũrĩire thimũ rĩu njaragie na thimũ njigĩte ũũ rĩu ũkona hena ka challenge we ũguo ũranjĩrire wĩ nyina wa kana nĩ kana kana nĩ twana na rĩu hena ũhoro ũyũ wa Ngai na no ũraruta wĩra ũhotaga atĩa kũ-manage maũndũ macio mothe ta thaa ici matirakĩhingĩte cukuru koguo rĩu tũraikara nao hau wĩra-inĩ rĩmwe ũcio mũnene nĩ arakĩendia na rĩmwe akĩremwo nĩ kĩndũ agakĩnjũria na ngakĩmũcokeria ũngĩaragia ũũ na thimũ no twakiuma hau tũgagĩthiĩ mũciĩ tũgakĩruga the following day tũgakĩroka haya no nyende rĩu ũtwĩre atĩrĩrĩ ũtungata ũyũ waku ta rĩngĩ he mũndũ atanona video ĩrĩa ya mbere na rĩu nĩ aigua nĩ tũraria ũhoro wa Tabitha maono ũtungata ũyũ waku hihi ũgũkinyagĩra atĩa na ũgũkinyagĩra thutha wa ihinda rĩigana atĩa nĩgetha mũndũ akorwo akĩ-understand andũ acio marauga ũũ sijui nini stories za jaba nĩgetha makorwo makĩ-understand hihi Ngai aragia atĩa Ngai aragia na njĩra nyingĩ mũno nĩ aragia na mũgambo nĩ aragia na iroto na rĩrĩa ekũndungata rĩ no akorwo akĩndungata na ũndũ ũrĩa ũgekĩka tarĩngĩ mwaka ũcio ũngĩ kana mĩeri igana ũna ĩgwĩkĩka kana ona ta rũciũ nĩ gũkũringana na ũrĩa ũndũ ũcio woka no ũyũ ũroka ta rũciũ rĩ akoragwo nĩ gwĩcokera ũrecokera ngona ũndũ ũyũ nĩ wecokera rĩngĩ ngacoka rĩu ngawona kana rĩrĩa itekũnyitania bairo icio wega rĩ njigua mwĩrĩ wakwa wahinyĩrĩrĩka mũno ũndũ ũcio ũgĩkĩka angĩkorwo nĩ ũndũ warĩ mũru ngaigua nĩ hinyĩrĩrĩkĩire mũno na ndĩrarigwo nĩkĩ kĩratũma njigue mwĩrĩ ũguo koguo nĩ ũndũ ũcio ũgĩkĩka na ngakorwo ta ingĩ ndiaugire na bado ndiaũtaũkire tondũ ti mothe mũndũ ataũkagwo hihi kĩheo gĩkĩ gĩaku kuma rĩrĩa gĩa kũingĩrire rĩ hihi nĩ ũkoragwo na mũndũ ta rĩngĩ rĩu ta ũguo ũtarataũkwo ũgathiĩ harĩ mũndũ ũcio ũkamwĩra rĩu haha na handũ ũtarataũkwo ta rĩngĩ your spiritual guide agakũ-guide agakwĩra rĩu haha na haha abatiĩ gũthiĩ nĩ ndĩ spiritual dad na mom na makoragwo Rũirũ na hau ũguo ngũmatua aciari akwa tondũ hau nĩho ndathire rĩrĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire kĩrĩa gĩakwa mũtũrĩre wakwa ĩrĩa ndagĩte handũ ingĩthiĩ na hĩndĩ ya tondũ ndoririe mũrata wakwa ũmwe etagwo Flo ngĩmũria atĩrĩrĩ Flo nĩkũ ngĩreka thiĩ tondũ niĩ harĩa nginyĩte ndaigua ta nginyĩte mũico okorwo ndũngĩndwara kwa mũrogi kana kwa ndungata ya Ngai njĩra tu tondũ rĩu rĩ next nanga ndĩyũragire ndauma kwa mũthuri ũguo rĩu Flo anjĩrie niĩ gũtirĩ handũ ingĩkwĩra tiga ũgũtwarire nyũmba-inĩ ya Ngai na rĩrĩa ndathire kũu rĩ ona sadaka yenyewe ndiarĩ ndarĩ na ciringi tondũ ndaumĩte haha Gĩthũrai ndarĩ na ciringi 50 ciringi icio 50 cianginyirie Rũirũ kũu harĩa nginya kanitha warĩ ndathire magũrũ gũkinya magũrũ hau ũguo rĩ ngerigwo rĩu rĩ gwĩka atĩa mũndũ ndathiĩ nyũmba ya Ngai ũkauma guoko gũtheri ũkauma ũguo yani tondũ kila kĩndũ nĩ kĩrĩ ngarama ya ũndũ ũcio koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩenda gũtungatwo na ũrĩa ũrathiĩ tu ũkamba moko ũkaumagara ũgathiĩ ũkũhanda kĩ nĩgetha Ngai amenyage atĩ nĩ wakinyire hau kĩgongona kĩngĩ gĩgũkwarĩrĩria nakĩ so ndahũthie ciringi 20 ndahotha ciringi 20 ndaumire Rũirũ magũrũ ndoka ngĩhoya lift nona koguo hau niho niĩ ndaiguire ngoro yakwa nĩ yahonera tondũ maũndũ marĩa anjĩrire
nĩ maũndũ itari ndona na itari ndaigua tondu niĩ ndioi kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo huduma. Huduma yakwa ndamenyeire hau atĩ nĩ kũrĩ huduma. Niĩ ndeciria tũrathiĩ tu tũhoe nyinũke. Kumbe ndathia kwĩrwo mathĩna makwa harĩa mambĩrĩirie. Ngĩigua hau nĩ ndahonera. Rĩu hau niho ndatuire niĩ gĩthima gĩakwa. Yes. Koguo that is very nice. Hihi thaa ici rĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine hena ndũmĩrĩri ta rĩngĩ ũkĩrĩ nayo yaigie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Okay, ona hĩndĩ ĩyo nĩ kũriganĩrwo ndariganĩirwo tondũ tũbataire tũhoere andũ a matwĩkagĩra security kana security njumla, borithi, jeshi, andũ acio tondũ nĩ makũgũmĩrwo nĩ maũritũ tondũ gũtikũhũthũ. Na ngacoka ngauga we wagũra mũtu wa ngima ũgũra kilo 1 ũgũra kilo 2 mĩka icio nyũmba yaku nĩ rikana mũtu kilo 1 nyũmba. Tondũ nĩ kũroka kĩũndũ we ũgũkona ciringi no karemwo gũkinya nduka-inĩ kũgũra nake mwendia karemwo gũkinya nduka-inĩ gũkwenderia. Yes, na still tuhoere Kilifi County tondũ nĩ gũkorwo na kĩndũ ona tũtekwenda gwĩta kana nĩ masaka ta ĩrĩa yarĩ nĩ gũkorwo na ũndũ mũritũ mũno na SGR. Yes, nginya SGR nĩ gũkorwo included. Yes, na ndauga ũguo nĩ hagĩire accident ya SGR ĩyo no ũcio ndwarĩ no ũndũ ũcio no ũroka nĩ kũroka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Koguo tũike tũkĩhoyagĩra Kilifi County. Yes. We Merori nĩ ũrakĩigua tũbatiĩ gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ na andũ arĩa tarĩngĩ monaga video ici makona icio nĩ story cia kawaida. Tarĩngĩ he mũndũ aikaraga ũguo akauga ũkarehe mũtungatĩri akauga ũhoro nĩ gũkorwo na ũhoro wa accident, andũ magoka makauga ũndũ ũcio nĩ normal. Andũ acio ũngĩmera atĩa? Kwĩ ũndũ wĩkĩkaga normal, no ti maũndũ mothe mekĩkaga normal. Ũmenye Ngai ndangĩenda gũkũraga wĩ mũnini. Nona koguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ wone atĩ ta ngari ta ĩyo nĩ yagwa na nĩ yoraga andũ othe rĩ ũndũ ũcio ti normal. Na mũtungatĩri ũcio akiuga ũguo rĩ akoragwo onetio nĩ demonic ciahũthĩka hau, mauchawi, mauganga, maũndũ ta mau. No gĩkorwo nĩ gĩkuũ kĩa Ngai rĩ tũtionagio. Yes. Hihi tarĩngĩ he mũndũ ũtangĩtaũkwo tarĩngĩ ũrĩa ngoma arutaga wĩra kana ũrĩa caitani arutaga wĩra, nĩ atĩa mũndũ abatiĩ gũtaũkwo direction ĩrĩa arathiĩ nĩ direction ya Ngai kana nĩ arora? Tondũ nĩ gũkoragwo na atungatĩri aingĩ tarĩngĩ ũiguaga angĩ mahũthagĩra mahinya mangĩ ũkaigua angĩ no amaheni no akwĩguna yenyewe. Mũndũ abatiĩ kũmenya atĩa mũtungatĩri kana mũndũ ũrĩa ndĩradili nake nĩ mũndũ ũrandwara njĩra ya matu-inĩ ĩrĩa ndĩrabatara gũkorwo ngĩthiĩ? Kĩndũ kĩa mbere nĩkĩo video-inĩ ĩyo nĩ ndaugire atungatĩri aingĩ maratungata me rungu wa kĩgongona kĩa nduma. Na ũndũ ũcio nĩ nyonete nĩ andũ nĩ marawarĩrĩria after that post ũndũ ũcio. Kĩgongona amba ũmenye harĩa ũrathiĩ. Tigaga kũingĩraga handũ ũguo ũgatoboka tu. Mũtungatĩri akoragwo ahana mũrogi. Icio nĩ iheo cia Ngai tondũ na mũrogi kĩu nĩ kĩheo. No akuohe ũtũrage hau in a stagnation harĩa ũtakenderea no thiaga kanitha na noruta nginya 10 icio na sadaka. No we mũndũ akororagĩra kũu akamenya ũrĩa nĩ castle aroka nguo no iria gũtirĩ kĩndũ ũcenjagia no gũtirĩ ũndũ ũtekaga wa Ngai tondũ hau nĩ wohirwo. Ũngĩona kĩgongona-inĩ harĩa ũrĩ nĩwanina mĩeri ĩno 3 na ndũrĩ wacenjia kuma. Koguo ũbatiĩ wĩ kĩgongona-inĩ maũndũ maku ũcenjie. Yes. We hena thikũ ici kĩhunjio gĩa thaa ici rĩ nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno magĩ-translate Bibilia, ũkona verses nyingĩ mũndũ nĩ ara-translate harĩa ũrĩa handĩkĩtwo. Hena andũ tarĩngĩ magoka makauga ndũgatuanĩre ona Jesũ nĩ augire maga-translate Bibilia na ũgakora translation ingĩ cigakorwo ciĩ misleading. Hihi mũndũ tarĩngĩ hau mũndũ wa kũruta andũ ũhoro wa Ngai rĩ abatiĩ gũkorwo agĩka atĩ nĩgetha agakorwo ena ũrikĩru na understanding ya ũhoro wa maandĩko? Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai rĩ gĩtiarutarutirwo amu nĩ kũheo kĩaheirwo hinya. Koguo gũtirĩ kanyamũ ona gĩtwĩrĩte gũtirĩ ona kareta kamwe karutĩtwo
ciothe ci hau koguo hindi ĩrĩa ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ he hĩndĩ hangĩ ndanathoma kĩrĩkanĩro gĩkanjĩra atĩrĩrĩ atĩ atungatĩri maratwĩra atĩrĩrĩ ndehei nginya ng'ombe ĩyo kana mbũri ĩyo nyunĩku kũgũrũ na nĩ mahĩtia ũguo nĩ ta gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ tuge ta mbeca cia ũrathoni ũrathiĩ kwĩyananga na kũu no ũtware kĩgongona-inĩ kana nĩ atĩa hĩndĩ ĩyo arauga mbũri nyunĩku no ĩtwarwo rĩ nĩ atĩ koguo mũndũ ta sorry to say this sex worker ndabatie kũruta taithi no yes na maandĩko-inĩ kĩrĩa mbũri nyunĩku gwakĩrĩ na sex workers marĩ recognized Bibilia-inĩ matwaraga sadaka aca maandĩko matiugĩte nĩ ndũbataire no kũrecognize nĩ kwĩrwo twĩragwo atĩrĩrĩ marutaga no tũtieragwo mathiaga thĩinĩ wa kanitha na tũkerwo mamũ nĩ mehia yes na nĩkĩo mandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩgetha tũmenye mau nĩ mehia ona ici no magwetagwo nĩgetha tũmenye nĩ mehia ona Saditi ya Judas no magwetirwo nĩgetha tũmenye nĩ mehia koguo matieragwo atĩ nĩgetha matware atĩ kanitha-inĩ na rĩrĩa kũigua mũtungatĩri agĩkwĩra atĩ icio no mbeca ũcio nĩ mũrogi wow he hĩndĩ twathiĩte ngurungana gũkũ Gatũndũ na tũgĩthiĩ ũguo he mũtumia wa kwĩrĩire kũu wa kanitha na tũgĩthiĩ ũguo tũkĩambata mahiga kũu ngurunga-inĩ rĩ tũgĩkora gacuba ka ndawa gaikĩtio marũa thĩinĩ tũgĩcoka tũkĩruta marũa macio tũgĩthoma tũkĩona marũa macio mũndũ ũrĩa andĩkĩte akandĩka mama fulani ataishi kwa shida atasafanya nini we mũndũ rĩu ta ũcio ũragwetwo mahoya-inĩ macio rĩ abatie kũjiprotect atĩa nĩgetha maũndũ macio ũkona mũndũ nĩ athiĩte ngurunga kwĩhinga ahoere ũcio ũngĩ ũru ataishi watoto wake sijui watawaifanya nini marũa macio nĩ matũmakirie mũno by the way no nĩ twagĩcokire tũkĩmaruta na tũkĩmohora tondũ mekĩrĩtwo aca tũtiarĩ ithuĩ twathiaga tu kĩrĩa kũmemerekia after hau nĩ mwahoire tondũ icio nĩcio mwohorire mũndũ tũtiahoire rĩu mũkĩũĩ na inyuĩ mũkĩrĩ ndungata tondũ nĩ mwohorire mũndũ rĩu rĩ mũndũ ta ũyũ ta rĩngĩ ũbatiĩ kũjiprotect atĩa nĩgetha ndũgacemanie na andũ ta acio ta rĩngĩ andũ makohoyagĩra ũru ũtakũmenya nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka nĩgetha maũru mangĩ marahoyo matigagũkinyĩre kĩrĩa mũndũ endaga gũikara rĩrĩ okay njuge hĩndĩ ĩteyũĩ rĩ Ngai nĩangitagĩra tondũ nĩoĩ ndĩ mbeũ yake no rĩrĩa ndemenyire rĩ nĩrĩo nginya thũ ciokĩrire nona nĩcianjia kũmenya nĩ ũyũ nĩemenyete tondũ rĩrĩa wĩ thĩ rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ shughuli nawe acio marahoerwo rĩ nĩ mũndũ ũramenya ĩno nĩ mbeũ ũyũ angĩtonga ũyũ angĩka nĩ mũndũ mũrathime rĩu agathiĩ gũkuoha nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ atungatĩri rĩ nĩ ta arogi nĩ makuohaga ũcio athiĩte hau eciria atĩ nĩ mũndũ rokoro aca nĩ mũndũ ũĩ kuoha na akamenya kũmuoha na mahoya acoke amwĩkĩre hau amũkunĩke amũige nakũu it's so unfortunate ũmũthĩ ndĩrona wĩna maandĩko hihi kiugo tũharĩrĩirie ndiharĩrĩirie kiugo mũnabii rĩ ndaharagĩrĩrio kiugo nĩ kiugo kĩũkaga thaa icio na hĩndĩ ĩrĩa gũgũtungatwo rĩ ona tu ũkoragwo na kiugo gĩkoragwo na mũndũ ũngĩ rĩu we nĩwe ũkũtũhingũrĩra kiugo nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũcio tũraria nĩguo na Ngai witũ rĩ atũtwara atĩa atũtongoria atĩa thĩinĩ wa maandĩko tondũ ithuĩ tũtithia cukuru nĩ Ngai ũtũbundithagia true yes nĩ Ngai ũtũbundithagia tũtithia cukuru gũthomera aca tondũ tũngĩthiĩ rĩu cukuru rĩ tũkũhana tũhanaine ithuothe gũtirĩ mũnabii ũthiaga cukuru aca no korirwo nĩ he ũrĩa wanathiĩ arĩa mathiaga theology nĩ mathiaga kwĩruta kiugo rĩu mathiaga kwĩruta kiugo nĩgetha marutane no ithuĩ tũtirathiĩ gũbundithio already Ngai e thĩinĩ witũ na tũtwarithagia hamwe na ithuĩ already koguo kiugo na nĩkĩo gĩkĩ na tũtihota no theology nĩ gũthiora rĩu ndienda gũthiora tũtirenda gũthiora turenda kwaria ũrĩa kiugo kiugĩte wow koguo ũrenda hingũre maandĩko hingũre o handũ o hothe na kĩrĩkanĩro kĩnyitagwo ũguo nĩguo Ngai anyonirie ũkaũkera Ngai tũhe kiugo kĩa ũmũthĩ ũkahingũra reke ndĩmwĩre itarĩ na ngobia nĩgetha ona nĩ mehia ndatangatha gũthera thĩinĩ waku amen koguo
Ngai tuhe kiugo kia umuthi. Amen. In Jesus name. Amen. Uto hingure haha. Sawa, hingura atia mundu wakwa. Hingura rita rimwe. Okay. Hingure o. Ogua. Ogua. Ndora namba imwe nene. Ndona urorete haha. Ni ha. Haha. Beria nene ni riku. 51. Thoma. Riu twe Jeremia 51. Atiriri, Jehova ekuga u, nigutuma ngatuma ruhuho rukunina ruhutanire ni Gikuyu. Atiriri, Jehova ekuga u, nigutuma ngatuma ruhuho rukuninana ruhurutanire Babuloni, ona andu aria maturaga Ribikamai na kuu Babuloni. Ndigutwarithie andu a gukuhurunja utauria Mungu ni Mungu Mungu utauria Mungu uburagwo ihuhero-ini nao matige bururi ucio wi mutheri oro oguo. Riu bururi ni waninwo uguo niguo Jehova arauga agutumana ruhuho runine bururi utigwo wi mutheri oguo ni undu muthenya wario wa haro niguo makariukirira marigiceirie na ndwere ciothe. Ndwere ni ndui mwathani Agikuyu ni mena yothe. Muikia wa mugwe ni atunge uta wake na ehande wega ariona nguo ciake cia ita. Mutikanacaire anake ario na munine ita ciario ciothe biu. Riu ita ni ajeci cia bara cininwo ciothe biu. Na ni atia ndiramwira kwina kihurutano twero horo wa jeshi na thigari na niguo ukugite aha nie ndiaragia thiini riria ndireka uria ndikoragwo na mandiko ati njigite tuthiana kiugo nigetha menye atiriri are we in the spirit nie ni ndirehe horo kana ni atia nie ni ndirehe horo ni ndirehe horo ona ndakiambiriria kumaka mwiroreri riu gia biu. Riu ni hindi ndanyitithania tukiambia Niaretie no ugi ndakwira horo wa Ndumireri ugire atiriri tuhoere borithi na jeshi andu a security na nio marariririo riu haha thini wa kigongona na kirikaniro gikeru kia Ngai. Koguo hindi ria ukutungata ri wambaga kumenya atiriri ndiratungata atia ndiratungata na rini iriku. He handu ngwamba gucokia ka message ndironire hau wa comment kaugite atiriri ati he muiretu ri ati Jesu ni mathire magikora muiretu waihuritwo ni roho wa diviner. By the way ritwa diviner ndamenyire hindi mwari kuu ronda fatirire ga story kau ka kuu ugo kikimaka kuu ugo ngurungai niho ndaigure mundu akiuga atiriri ati acio marari ku ni ma diviners ino miandorie mutungatiri wakwa diviner ni kuga ati tondu ndioi na ngenda akijethera wega biu kwa sa njoragira nginya tari map akanjira atiriri ati thini wa fruits of the Holy Spirit ri maundu mana ni mokaga au niho ndamenyetwa diviner rira maanisha ati nona muiretu ucio arauga atiriri ndiwe ka muiretu ati oyo ore ahana ta tocio ihoretwo ni roho wa diviner tondu ni augiranga Christ anga ni agoka ngagwa ati hau ndire ndathoma ibuku riu no ndirathomire na riroka mundu ucio roka akirini no ndenda kumucokeria na ari ange mareciria undu tocio atiriri ona diviner ici ri marahuthirwo ni roho no ti roho wa Ngai. Koguo nao no marakimenya no goka rucio. He mundu rahurire mutumia aranjuria atiriri ati uguo wauga ri uhoro wa kabamethu ri we wina hakika acha tataura iroto tatigana na kabamethu ndamuria niki ayo ase ati ucio ri anjiria ati ndari na tumitaga ndui Ngai ati timurugamu timukinyaniru ndiramuria atiriri tondu ureciria ni ati ndiraugaga hau ati ucio ndangituika na ndangitongoria ndiramuririe tha ici niki areka ni senator o senator niki ni utongoria ndirarenga thimu
tondu mundu ucio ri ni ndiraigure ona riu ucio niwe twitaga ma diviners riu aroka kuni fight nigetha kiria ndireka ri ndige nona ni ndinauga kabametho ati ni mutongoria ati agoka gutwika president ndiraugire ena wira wake wira ucio ri niguo ni ndirenda kumwirithia ni wira uriku nona kana ni ucio ri Ngai hamwe nake tondu Ngai anyonirie ni egwitiriria Daudi maguta ucio marona toko ni muhinju ni utoko egutwika muthamaki uri ogoka gutua cira na kihoto ungira to video twakwa twana ku kianda ni ndaragia muno haya we Murori ni wakeigwa koguo tufatie ukorwo tukihoera ita citu na jeshi na borithi hihi na tuige irio urakirikanira no kiratwira na tuige irio no guthuke muno makiria wage kwa yes we ni sawa riu ri riu hakinya ne ndigagwo uria nguga niguonete riu ugithondeka content TikTok ukiariria andu ukiaria riu thutha uyu hihi reception ya andu ihana atia ku nenda-ini cia ukinyaniria okay mwena wakwa matinjaragiria uru by the way na tondu aingi muno ri ni aria makurite nani na mundu akamugeni ri aroraga nginya comment na akona gutire bara ikoragwo guku koguo guti mundu kona bara tondu ni moi kiria njikaga na utungata uria ndungata naguo tukirekereria ni wonete negative comments icio ciothe ni ukona mundu ni aroka akandika ona taringi angitia Kristo ngamenya riu mundu utari mu Kristo ndangimenya horo wa gutongorio na roho na maundu macio mothe andu aya maukaga maga comment negatively hihi ungenda kumera atia okay yabe gucokerie kwi andu nginya ni ithiramu aithiramu ri ni thomete Korani tanovo muithiramu wothe ri ni akoragwo moyo ati Kristo ni agoka na maugaga atiriri ungiona imani ya Muhammad ndiraruta wira ri itikie na ya Kristo kumanisha ni moi Kristo ni agoka na in fact ni maugaga angiko wewe wi muithiramu na nduwe Kristo ni agoka wewe nduwe muithiramu ni mamwitikitie riu haha uguo ona kuno njaragirio ni andu in fact ona ni manjaragiria muno aithiramu makenda ndimataurire iroto wow na makauga o ni mona ni metikanitie na ukristo o tore kwina aithiramu mateka na uithiramu o tore kwina wa Kristo karora kana arauga ni mu Kristo na maundu mari areka oguo niguo ukoragwo ndituagira mundu ni mundu ika ni mundu hiyo ungenda kumera atia nigetha taringi mundu akorwo you know life is spiritual nigetha mundu akorwo akimenya atiriri kana advice iria ungimahe riu andu acio mendumaine okay angiko ni mararota ri na magoka ngamataura iroto ri na makanjira nima undu ucio uga wikuo na ndirawonete the same ni maramenya ona me thini wa spirit tondu spiritual niki ni riria nginya ukorota nirio kwajia gwita uko riu kiroho kona nurona maundu nuraigwa maundu na undu ucio gekika we taringi he mundu ungienda kwaraniria nawe ararigwo agukuruta ku hihi mundu angigukinyira atia ni akwa ndirakiuga ati ha niho ukungora ati office yakwa no Ngai agikiheana ri no ngamwira riria Ngai akauga ati njitiririo maguta riu maya mandu manyone ri njuga mandu ri makoma hana ota mangodu magacungwo ngoka ngaitiririo no uria tuga no mwako witirio ma zentun tondu nimo tuigwa mamuranaga no maguta maria maguta mundu aba gwitiririo ma mbere ma Ngai tondu no wirathimagira mundu atari araciarwo aitagiriria mundu maguta atari araciarwo koguo mangere nene mawetikie tabe nima muitiririe maguta haya mahe taringi platforms namba cia thimu tukirekereria okay namba yakwa ya thimu ni 0795 180 935 shokera 0795 180 935 ungituma WhatsApp it's okay message juga dikora tu message tu andu maugaga hi tutigotinda utokera na hi tu we njira tu mtumishi kana ujite uri ukujita Tabitha ndadeithiriria no oko ni message kana uhurire na ndakwa appointment
ugatuika wa gwathika tondu ibuku ria Ngai ritwiraga gwathika ni Ngai ndakwa muthenya fulani njetha oko ni twanyitanaga kwa nyetha muthenya uyu ungi na ndugakue ngoro tondu utungata uyu ri tu akue nyike na tu akwa ndi nyike ni nguteithia nawe undeithie tena platform ini ciakwa ciothe ndireta Tabitha maono na maono ndamwira ni kioneki kiria nyonete yes your closing remarks Ndirenda riu tuhingire your last words ngumwira atiriri ndungata cia Ngai muno Ngai ni ararira ni undu wa magongona na ni tubataire twimenye kiroho na kwimenya kiroho ri ti guthie ati oririo kuhoerwo asa na umenye thogora kugia kindu ni kurihira kindu ni kurutira thogora riria urenda Ngai agutungate ri ti ati uturagia uria gangima na mucere ukaihuraga nda yaku pa ukaigua wi muhonu Ngai hitiri hindi agagutungata uhana uguo wiimage ona kindu gia kuria kindu gia kunywa ukera Ngai ndenda tu gukuririra imenye nie ndiu nigetha ugiuka hari nie nani ngakorwo hoete Ngai mundu uria uguka hari nie Ngai ukaharukie fairo yake nigetha ahote kumutungata na uria urenda nie ngenete muno kwanza ibu nyambe ngwire andu aringi population yaria manyethaga ni arume na gutire kindu kingenagia tondu muthuri no wambirwo mbere ya Eve na ungiona mundu rume agigwetha he kindu onete thiini waku ukera mundu akuringana uria akwira na uria Ngai aharukie fairo ciake ukamwira ukiro tungatire Ngai ukaigwa mundu ucio akiririra thimu-ini nganyitwo ni kieha kuona ati andu ingi ni aria mataremenyaga na mundu aigwa ni ati ni ndirathinika ni kwa utungatira Ngai na ni matondu maundu ma mothe ni ndimonaga no ndire ndageria tondu Ngai atwaragira iroto-ini ndi ndamenya iroto ici cinjiraga atia no ri wamwira ucio ni utungata winaguo arahuka nigetha bara ikunyihanyihire ukaigwa mundu ucio akirira akarigwo nima ndagite tu mundu unginjira uguo ngacokeria Ngai ngatho ati ndina kamundu kamwe kana twiri aria mamenyete niki githiini wao amen. Wow, thank you very much mwiroreri tukurikiriria hau na nie ngohoyaga o ringi angikorwo werorera tabarĩra ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ ura subscribe na ndũrĩ ura tufollow kule mwena wa Facebook na nginya TikTok tugakuhoya utufollow subscribe wa Castro Media Wakikoyo Flavor Media na tuna guku kwa Jane TV wakorwo ugisubscribe kundu kuu guothe na ugacoka ukahihinya notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurorera nie Timo Castro handu-ini Castro Media na tumana nyarari ya muranga kuma kuria Wakikoyo Flavor Media na Jane kuma kuria kwa Jane TV nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.